Good morning. Good morning. Good morning. We mwega? Ndi mwega muno. Kure wauma ni kwega? Ni kwega piu no. Ni kwega muno. Karibu sana thini wa studio citu. Thank you. Na ngakiona ni nderetie andu makoretwo makiaria muno makiria aciari makaria horo wa CBC no wamwire tukirikite thini iri ni wega ugithie mwiroreri thini wa kamera ya mbere mwire witagwo atia waumako nigetha tugithie na mbere. Njitagwo Zipora Nyambura wa Bishop Maheini na nigucokia ngatho muno ni ndu wa Kameme kunjitikiria njukite riki guku na ni mwaheire kanya tukiambiria thukuru that was in twambiria July na ni ndakenio njokia ngatho muno tondu Kameme oria ndoigire ni twambiria ni ndaro wa mbere kwa advertise thukuru ndatukanitio na ndara maragiririo horo wa andu aria makuite no ni ndakena ni yonete Kameme ni kurite wega muno gwitu ni haha keno na cukuru itu koragwo haha keno junction ya Murang'a na Nyeri kuma haginya Nairobi ni kuma kuginya keno ni 55 kilometers na tukoragwo hau keno aya karibu na tuli na cukuru ya primary school na high school. Yes. Ni ngatho muno na karibu nigetha tukwitha tuthi na mbere na kwaririria uhoro uyu muroreri wa Kameme TV ndenda nguririkanie o ringi twako tukiaria ciigie CBC na ni wega muno aikoro wi hau wi muciari kana wina kiuria giaku ndugithii kuria live thini wa Facebook page itu ya Kameme TV ukorwo gituria kiuria giaku na ikono ndumiriri utwandikire kugerera 21182 onani Agnes no season no nyandikire na tanagithi na mbere ni wega nguririkanie atiriri ni ngukorwo ngigutuga na ciringi 150 guku thini wa Kameme TV ni negeria kana tunegeria ahotani aitu atatu we no ukorwo wi muhotani witu wa kana na riria uguthii thini wa thimu yaku mbeca cino cikorwo ciciaku uthia thini wa paybill haria thini wa M-Pesa ugekira 5703131 account name ni Pata na ciringi ugekira 100 5703131 account name ugekira Pata na cio ciringi ugagikira 100 nawe igagikorwo igugucerera ciringi 150 no nsizi wa ngethe gukunegereria kahinda gatakiri kuraihu no ikorwo iciaku ni mwisho wa mweri ni wega ukorwo hi kiria uigeragia gita kigina kana biashara ri ukiandandura na ciringi 150 reke twaranirie na Zipora ona tutanagithi na mbere tutanakirika ndereti-ini ni wega tutaririe na ujaririe na mwiroreri thabari yaku thini wa sekta ya githomo ikoretwo ihana atia ni njue ni ubundithitie kundu kuingi itukumenya muno makiria na uria hi ona githomo gikoretwo gigicenjia gwa kahinda. Thank you muno ni undu akiuria kiu ni ngoretwo ni ndambirie thukuru no ndamiambiririe kihuma gia thukuru kimania na ciana ciakwa to itiakaga wega ni ciagwaga nderagwo ni angegu ngerwo maundu maingi matiogi no ni to ndathomeire thukuru nderitwo na ndi mukigu primary school ni kwanza ni ndarigitie CPE na ria ndarigirie CPE andu ndamenire no ndathire thukuru kinyoni ara ndi mundu wa bata na ngiuga ciana ciakwa ona cio tingegu koguo ngiambiriria tuition behind the house thutha wa nyumba na ciana ciakwa ndacirumirire wega muno na nikio tuga aciari mwana ni waku tuga mwarimu na ndanyitire ngirumirira twana twakwa twathi thukuru twathire kau kamwe karia kamuthia ni kagoire KCPE na gatengemana piu ngimwira baire getagwo baire ngimwira baire riu weri ugucokia thukuru nigetha ucokie uthome ringi na ngimu encourage na ngimu motivate umuthi muiretu ucio ni ndagitari wow areka masters in university ucio nginake ndamutwara thukuru nake akiambia gwika uru edo ni mathini wa moko makwa ciana cio moko-ini makwa maciari ni ciethia gutuika kindu kingi no cio nake no athire gituika kindu kingi na form 4 term ya mbere andeheire na arehere thini ndatukire riu niko ndenda kwaria nigetha encourage aciari rumirira CBC niguo rureka muciari agundu kurumirira mwana wake na tondu ndamurumirire ri mwana ucio wako ona andehera iri ndamurumira 2 terms etiro University of Nairobi next agika mechanical engineering. What am I saying? Ate muciari CBC ona ko ndiariye muno hora CBC now CBC ni muciari arumirire mwana aikare akimurumagirira na thukuru na twambiriirie ni ndire mwarimu no to ndathire thukuru kinjira ndimugi ati ndimukigure nderire Ngai tondu wa ndeithia ningaka kindu kimwe ngahikura thukuru tondu my father ni etikitie muno my father no wajitikitie aci arutani mona ndimukigu no ria ndathire my father ni ajitikitie na kindu thukuru ya thungu na ndio na githungu
koguo ria ndathire thukuru iyo ni macokire ria ndathire thukuru iyo ni ndarania maundu maingi muno thiini wa thukuru iyo na ngiwa muthenya mwe ngahingura thukuru ndeithia ciana twina ciana nyingi muno tuteithitie angi aciari makarehe mwana makuga mwana ucio ni retarded utiri mwana retarded agikorwo ndathiite thibitari korogo na nituhote guteithia ona ciana icio ciretuka retarded tukagiria kumuonia ona mena chance ya gwitika kiria koguo thukuru itu embraceaga mwana o wothe kana mwana utari mugi mukuga ti mugi to guti mwana mukigu kana mwana uhana atia twamba kwamba kumwa traini tukamariria na tukama encourage na tukamahe counseling yes he undu waiga mwana ti wa mwarimu mwana ni wa muciari na ni juni gwikoretwo ukiona maundu mara aciari makoretwo makiria horo wa CBC na ni njuge ndita muciari horo uyu ni thiete uguo ugatutukania no twaririe hihi ona kuri ona ni juni muragithomithia tondu ni system ikinyititwo ni Kenya handu ya ruma mabata ma CBC no uria magukorwo hihi ona magigiteithia mwana tondu tutaciari ithu turona uria turagura turerwo tuthie tutume twethe uthi twethe masoya twethe maundu mothe tutaririe hihi uria CBC igukorwo igiteithia mwana. Thank you muno ni no ngure gutire system ege thiini wa thi jagata CBC na andu aria marahura kuri andu maita meri aria mahuraga maundu either mahuraga maundu to matira understand aria mahuraga for selfish gain na nikiro na ukirwo tondu matira understand what it means gutire kindu kiega thiini wa thita CBC tondu ria twakuraga aciocio itu makuraga ri kwa ina mutumia wetagwo tata na ciocio na guka ria mataraga ciana umuthe wala muciari ndena hinda ya gukaguo ni ndatarire ciakwa nona atumia aria meko na ciari aria meko thiko ici o matio korora ciana ciao tuikagerio thukuru mandera kumia mwana ucio ria hana koguo hindi ni marutagwo maundu maria magunu ko values kithagwo values kuheana gitio ndungicokire mutumia to muthe ni nduka maka muno mutumia mwana ka miaka 20 gakinjokeria tumi ko ugekire uguo ni kuhurwo ni andu aria me nginya gicagi-ini ki ma CBC ingekwira CBC irenda gwika one ni kuhe ciana ni kugiana morals thiini wa society mitugo mutugo ino ni getha mwana uyu amenye agire ni kwariria mundu mugima atia agire ni kwariria nyina atia no muthe ona riu ni urona na muciari ni arakuruma mundurume kana mutumia agacokeria mundu mukuru kiria oru koguo riu ni kutamberia iraruta ciana mitugo iyo ni ya mbere ya keri utire mwana tari kiheo oyuzo turi kiheo different no reke ngoro gutie mundu utangikinya kiheo giake muthia full potential gutie mundu utangikinya kiheo giake muthia na nikio rwirerwo CBC ni competence based curriculum ni kuga ugina ability ya mwana kana uria mwana akihota kwikira ri itinde ko nginya kahota gukinya muthio wayo iyo niyo itagwo CBC na mwana ari na talent yake na ari na kihau giake akoragwo nakio koguo riu CBC iroka guteithia mwana ucio akinye kirigiriro giake kana haria Ngai amuhete nginya muthia itagwo full potential na agacoka agatuika wa keri agatuika mundu holistic ni kuga mundu ukinyanire ni muthomu ni ena maundu mangi angikira na ni mundu wina gitio thiini na ni mundu wina mitugo koguo iyo ni one of them iyo ni emwe agutika holistic thiini wa mathomo-ini mwana thiini wa mathomo-ini iria ngi ni ndwa religion believe kiria utikio wa mundu spiritual thiini wa kiroho thiini ya na socially ugikarania na andu ciana cia riu cia CBC ni ironanio ati ciana uria mangirwa ri mangika atia ni gwikania tuhiui kana ni ugo magu ni gwika koguo ni muhaka mwana aturiturino tora ciani mariganirwo ni gwika undu ugume gutrain ciana tagu no ngirora andu a youth anini mahitania muthuri tuhiu muroyanira when turona uguo thiini wa niguo murona riu turatweni ciana matikana ruwe magia na maundu matanaiguana ri megwika atia mwana ucio akura ri ni ararutwo training ya kuonania kana mitugo yake korwo iri miega thiini wa society ni araiguana na andu ena respect
Uria ungi wa gatatu wa kana ni gutuika ati mwana ucio ni ararutwo maundu mari angihota gwika thiini wa future yake. Aha. Koguo no hena mitugo, hena kiria mwana ucio atuike mundu mugima wa gwika maundu mothe, ana tiga githomo ona maundu make ma kinduire. Nyamu ino ni njega muno ginya ni heana uria mundu agi nukora language ya Gikuyu kana Kijaruo na uka respect tribes icingi uria marahana. Koguo ina maundu maingi muno maria marekika. Yes. Okay. Mwiroreri wa Kameme TV turathi na mbere na kwaraniria na Zipora Nyambura wa Maheini uria ukoragwo ni murugamithini wa cukuru cia Bishop Maheini Schools. Turaririria uhoro wa githomo muno makiria tondu githomo ni gia bata ni makoragwo magithomithia kuria cukuru-ini wao na no aragithi na mbere na gututariria uhoro wa CBC githomo giki kieru giukite ni miaka 10 ogwo ikodira hetia kuma ria yakiruguririo na thici ni turakiona aciari ni turakitera muno makiria na tugakiuga ni twirirwo riu tunyitanire muno makiria no ndakinyita akiuga ati mwana ti wa mwarimu mwana wano waku we muciari na ni wega muno makiri na agithi na mbere na gututariria atiriri uria CBC igukorwo igiteithia ciana citu ati to githomo gika uria twagithomaga tugakram nigetha tuhituke kigerio ni ukite na maundu maingi mega muno makiria ngakuririkania ati ikorwo ukiri na kiuria giaku agikorwo uri na kindu kana mawoni maku megie CBC ungenda gucangira ni wega muno uthie kura thiini wa Facebook page itu ya Kameme TV Kenya ukorwo ugikira mawoni maku hau na ndagithira mbere na gukuririkania ona ni nonsizi wangethe tugithiaga na mbere ni gukunegeria ciringi 150 guku thiini wa Kameme TV waya thimu yaku athi thiini wa paybill ya 5703131 wikire account name epata nacio ciringi wikire 100 no igucirithiria ciringi 150 ni 5703131 account name ugwikira pata na ciringi wikire 100 na ni nonsizi wangethe kahinda gatakiri kuraihu guhurira thimu gunegeria mbeca ciaku ciringi 150 tugigithie na mbere. Zipora ndirakiona thaa iciru uria kigerio kiramakwo ni gitira gutire na uria uraheo ati grade kana ki ni hi ikorwo ni below expectation kana ni thi kana ni uguo na ni njui mutarani na ni muheanaga counseling uhoro uyu ni gukorwo ugiteithia ciana tondu kaingi tugithoma ri kana ona andu aria matana githoma ino ya CBC ri woraga gwa ngoro ni grade tariu waiga baire ni anyitete i wanegera karatathi ukona ndina D mathabu namo ndina ino ni uri undu uhoro uyu ni gukorwo ugiteithia ciana ona kimeciria uyu wa uria riu maraki grade kana marero ni mahituka kigerio tondu hau niho thina wokagira nikio ona thirikari arutire nyamu uhoro wa grading one ithi mathukuru maingi na muno ithi private ni twekirire muno ukiririkana hindi ya Moi konyurikana hindi ya Moi ciana cia hindi ya Moi na cia rutha ni ngurani hindi ya Moi ni marutagwo those things makarutwo horo wa kiria maundu maya ma CBC in fact ni gukuria maundu ma Moi ni gukuria makuritio ni ukuririkana ciana icio ni ciamenya gutuma ni ona ona ngirigaca wa group yo ni ndatuma kogo tumetigo twaku ni tu haya no akirate no wamenya guthabi kuhura nguo ni wamenya kuhura nguo na no ma discipline agwo thukuru nima ni twahuragwo toigago guoko although it was exceeding it was more no wahuragwo muno nima na hindi yo no wamenyete tumitugo ungehetirie matugo ni oka aga discipline makuhurana mwarimu omothe tajirani atakurathi inyuere group yanyu iye marutirwo ni nyu muraruma mwarimu okaga kwira ta ndai na kesi mwarimu muceria agoka kunegena ati mwana wake ni ahura nguo na mwana wa 8 tondu ni ahura nguo cukuru CBC ni no mwaka mwana mia kuika maundu ona tari ndona ona ni marara uriri rucini mokira makakinya magego agikira nguo rucini handu wa kumuharukie ri akwira mam ndirenda kwikira exactly no uri ciaria thiko icio na matirere ciana irute wira nie na ndina mundu nyonete mina mwana wa 37 andikirwo nginya mwire tu wa wira amuhuragire nguo ngarigwo kaiko haniri atia tondu mwana ucio aimari agatuika ki koguo uri nyamu CBC no ni guteithia muno ciana cigie na muciani yako ne otaukorwo ari very close koguo kuritie ati kana nyamu ino ni guteithiriria ri eguteithiriria muno tondu mwana muciari kwanza ne utuka very close nima na mwana na wakeri kiro kuritie horo wa grading ne tumite thukitie ciana nima tondu
Ũngĩkarora we kũrĩ hĩndĩ wekaga wega kĩrathi subject ĩmwe no rĩngĩ ndwamĩkaga anyita mathabu ona ndihithaga exactly nĩkĩ nĩ ũndũ harĩ kaũndũ werirwo nĩ mwarimũ ũkĩigua ũru harĩ mũndũ harĩ kaũndũ kahapenie thĩinĩ wa maica maku rĩrĩa warĩ kĩrathi no ũkĩchukia subject ĩyo kana mwarimũ ũkĩmũchukia rĩu grading ĩno rĩ arutani unfortunately kana gũtuĩka matatũrainĩtwo rĩ nĩ mũhaka mũkorwo mũkĩ-advise ciana na nĩ kĩndũ gĩka cirarutwo values morals nĩgetha mwana ũcio akorwo nĩ ta kũ-advise nĩ ta ingiuga nĩ ta kũ-advise mwana ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo atiga discourage akatuĩka atĩ we nĩ aremena rĩu mwana ũyũ tondũ CBC ĩno ti ya kũheana kĩgeranio rĩ ĩraruta ciana maũndũ mangĩ moral tũtirarora mũno ũhoro wa grading we don't care about grading nĩ ũkorwo mwana ũcio imetiki agatuĩka thĩinĩ wa maica make koguo grading ĩrĩa nĩwona rĩu ona kwĩna ciana nyingĩ mũno ciroretwo ciĩtũkĩte marĩkũ me street-inĩ matirĩ na gĩthomo matirĩ na mawĩra menamo no rĩu CBC ndĩrarora grading koguo rĩu gũtirĩ mwana ũkwemena atĩ nĩanyita Z CBC ĩrarora mĩtugo ya mwana akuma rĩu akuma ahana atĩa agũteithia society tondũ corruption ta ũngĩrora thĩinĩ wa CBC ĩrutaga ciana mĩtugo ya gũtuĩka atĩ ndwagĩrĩirwo gwĩka ũna koguo kumini ciana cingĩthiĩte ũguo rĩ corruption nĩ ĩgathira thĩinĩ wa bũrũri tondũ mwana ũcio akũra arĩ mũtare no rikana tene andũ matiĩkaga corruption it was very less ndarĩ nyingĩ ta ũrĩa thaa ici ĩkuo tondũ mwana ũcio ithuĩ nĩ twatũrĩinĩtwo kũiya nĩ ũru nĩ twatũrĩinĩtwo gwĩtigĩra Ngai nĩ twatũrĩinĩtwo gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa society ngũcirĩrio atĩ nĩ ndĩratuĩkire ndĩ mũici ũmũthĩ anga na andũ marathikana mũno maiya nĩgetha ma-advertise koguo society rĩu kĩrĩa tũtirarora maũndũ maingĩ twenda mwana ũcio akoima arĩ atĩa ũgacoka thĩatha nĩ tũrarora mwana ũcio nĩkĩ angĩka thĩinĩ wa maica make nĩ agatuĩka mũtumi designer no angĩkorwo ndĩete designer nĩ kũ-promote tũra-promote kĩheo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mwana ũcio agatuĩka angĩenda gũtuĩka musician ti kuga music nĩ njũru kũrĩ na ona mũthĩ celebrities aingĩ nĩkĩ nĩ musician kũ-act ti ũru kũhũra ngita ti ũru thukuru ona rĩu thukuru ciothe cia gũnoko ina instrument ciothe cia music mwana angĩkenda gũtuĩka musician akaingĩra hau angĩkenda gũtuĩka mũndũ wa kũ-act akaingĩra hau enda gũtuĩka ndagĩtarĩ eno ũrĩa arathomithio tuothe ũrĩa angĩtuĩka gwĩka koguo rĩu thukuru CBC nĩ gũthondeka mwana arĩ mũgima holistic ndona ũrĩa ngiuga mũndũ ũgũgire mũgomanu to mathomo tu akĩrĩ arĩ a mbuku nĩ mũndũ mũgomanu maũndũ mothe koguo rĩu CBC tigana na ũhoro wa grading nĩkĩo eheririo nĩgetha mwana ũcio akũre atindĩkĩirwo na maũndũ marĩa angĩhota thĩinĩ akonde kũhota mathabu nĩ arahota gũtuĩka matira discourage mathabu no mwaka arutani mathomithie no mwana ũcio rĩ agĩkorwo nĩ na attitude rĩ no mwana ũcio ena maũndũ mangĩ angĩka no hata gũtuĩka kaũndũ kake na you'll be surprised very shocking ĩrĩa makaga andũ arĩa matekaga wega mathabu thĩinĩ wa business nĩo ũgomũhe change ĩtarĩyo nĩithuĩ nĩ njũĩ ndũngĩhĩngĩca na mathabu ndũngĩhĩngĩcwo na mathabu acha ona nĩũgũgakirĩti mathabu ũrĩa ingĩhota gũgũcokeria change ũnjĩre he kĩbaũ ngũnengere 60 nĩguo no hĩndĩ ĩyo ona ndũngĩamenyire ũrĩa x na y nĩyo yarĩ na thĩna find x na y Mũnene wa Kameme TV tuthiĩte na mbere na kwaranĩria na Zipporah Nyambura wa Mahĩa-inĩ mũrũgamĩrĩri kũrĩa cukuru cia Bishop Mahĩa-inĩ Schools tũkĩarĩria ũhoro wa CBC na ũrĩa ũkoragwo ũgĩtũteithia tondũ onakuo nĩ makoragwo magĩgĩthomithia na gĩgũthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria ona ũrĩa mekaga tondũ nĩ maũndũ maingĩ nĩ mekaga mũno makĩria ona ta kwarĩria nginya ciana koguo tũgĩthiĩte na mbere na kwaranĩria nake na ngagĩkũririkania oho rĩ nĩ ndĩrakũririkania twĩ live mwena wa Facebook page itũ na ũthiĩ ũrie kĩũria gĩaku ona ũcangĩre tondũ nĩ njũĩ aciari inyuothe mwĩ hau nĩ njũĩ ũhoro ũyũ wa CBC nĩ mũtengeretie rĩa kamũtĩ no nĩ njũĩ maciaro maguo ũrĩa Zipporah aragĩtũtarĩria twahĩmbĩria rĩ nĩ gũkorwo ĩgĩũka na maũndũ mega mũno makĩria na tũgĩthiĩ na mbere nĩ ndĩragĩthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩrĩrĩ ndĩna kĩgĩna ciringi 150 ngũharĩrĩirie ndakũnengereria ndagĩka tu ndĩratara nĩgetha ngorwo ngĩkũnengeria mbeca ici nĩ kũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku ũgekĩra paybill ya 5703131 ĩta paybill number yaku account name ũgagĩkĩra pata nacio ciringi ũgekĩra 100
ĩmwe 5703131 account name andĩka pata ciringi ĩkĩra 100 nawe ũkorwo na kanya ga gũkĩhotanĩra ciringi 150 iria ndĩrakũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu no ũkorwo ũgĩkĩigithia mbeca ici kũrĩa mwena wa Farmhold Ventures Limited na arĩa maragwĩtĩra Masinga Miados phase 2 kilo broti ici ciĩ kilomita 1 tu kuma barabara-inĩ ya Rami nĩ cia 50 by 100 ũkanengerio na ciringi 100 ũgetĩkĩrio kũrĩha deposit ya ciringi 50 nayo balance kana icio ciagĩtigara ũgakarĩha kwa kahinda ka mĩeri 6 nĩ ũraheo discount we ũragũra cash kana ũragũra na kĩama na kũndũ gũkũ kana broti ici kũndũ kũirire kũndũ kwĩna thitima kũndũ kwĩna maĩ koguo nĩ broti njega mũno makĩria na no ũthiĩ ũgacione mũthenya wa Wednesday na wa Saturday hatarĩ marĩhi kuma thaa 2 cia rũcinĩ na wathiĩ kuona broti ici kwĩna ranji koguo ndũgũtinda ũgĩtindĩrĩte ũkĩona broti ici Farmhold nĩ magũbacĩrĩire no waranĩrie na Farmhold kana ũmacerere wabici-inĩ ciao ciĩ kũrĩa mwena wa Ruiru town nĩ Doctors Plaza ngorofa ya kerĩ nĩ kũng'ethanĩra na bengi ya Cooperative kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera namba ciao cia thimũ nĩcio ici 0704554433 kana 0703 554433 0704554433 kana 0703 554433 nĩ Farmhold Ventures Limited guiding you to own aranĩrie nao mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũkĩgĩa broti kũrĩa mwena wa Masinga Miados phase 2 nĩ wega tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na Zipora kũrĩa kuma Bishop Mahiainĩ ũhoro ũyũ he ũhoro wa gwetana ngũri hihi CBC kana gũkorwo ĩgĩsolve kana ĩkĩrehe kĩhonia tondũ kaingĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrwo kwa ihinda mũno wĩra no kwandĩkwo wĩra rĩu tũgĩtaga na gĩthũngũ white collar jobs no nĩ ndakigua andũ nĩ mebundithio gũtuma kana kaũndũ karĩa kangĩ wĩnako nĩ hihi tũgĩũka tuona maciaro ma CBC rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũhoro wa kwaga mawĩra ũgĩsolve kana ũkĩrehe kĩhonia nĩ ũndũ wa CBC ũndũ ũcio nĩ very important tondũ mwana ciana ciatuĩka ciĩna CBC rĩ kengũrĩa ũrĩa kenyambe ngũhutĩria ũrĩa CBC ĩkaga CBC nĩ tũmaga mwana atuĩke mũndũ wa gwĩciria angĩona gacuba ta gaka agwĩciria gũthondeka nake taigwĩciria nĩ mona nĩ mũtũra mũtete plastic bottle nĩma kana tũkunĩko ũngĩgungu nĩ ũkuona andũ mabũrũri ta ma Japan ũkanona andũ angĩ nĩ ũkuona akuoya ikunĩko kana akoya mĩcuba agathondeka nginya flower pot koguo ĩratũma mwana ecirie aingĩ mũno karatathi gaka kangĩndeithia atĩa ĩtagwo critical thinking ingĩciria atĩa ndĩretha ndĩteithie na gĩkĩ CBC ĩrateithia mwana gwĩciragia maũndũ ũrĩa angĩhota gwĩka maũndũ mangĩ tiga macio aranĩte akagĩa na meciria mangĩ akambia ku innovate innovation dukane akambia gũthondeka kana gwĩciria in fact CBC ĩrateithia ciana gwĩciria ageciria ũrĩa ũtangĩimagine na Kenya nĩ kengũrethea nĩ andũ ogĩ mũno nĩ andũ ogĩ mũno mwena-inĩ especially mwena-inĩ wa technology nĩwe makĩambĩria M-Pesa nĩguo na maũndũ maingĩ marĩa mathondeketwo rĩ maingĩ rĩ ona mamwe Kenyans nĩo mathondekete ndiũkĩjana nĩ tũmenyaga ũguo koguo Kenyans rĩ nĩ chance matahetwo rĩu nĩ kũririkana Nyĩrĩ gwĩ kamwana kathondekire radio gakĩnyita station ya borithi nĩ kũhũrwo kahũrio he mũndũ ũngĩ wĩtagwo Jamba I think wa Jamba or something warĩ wa Nyĩrĩ wathondekete ndege akĩnegenio agĩka atĩ tũkoretwo twĩna andũ meciragia Kenyans no gũtirĩ mũndũ wenda gũtapu ũhoro ũcio kaũndũ karĩa mũndũ ũcio nĩ kuona Kenyans nĩ ũgĩ kegũre Kenyans nĩ marĩ meciria no rĩu mathiĩ gwĩka kaũndũ makahũrwo kana makarekererio koguo that is one challenge ĩmwe ya thirikari gũtuĩka atĩ ndĩ-encourageaga andũ gwĩka tũndũ tũrĩa mareciria CBC nĩ gũteithia tondũ mwana ũcio no mwaka athiĩ na mbere rĩu koguo ona mangĩaga gũtapwo ũhoro ũcio ũtapwo rĩ nĩ ũgwĩka atĩ rĩu mwana koguo rĩu amenda na wĩra akakira koria atĩ tondũ na wĩra rĩ in fact white collar jobs are not the best ona itirĩ mbeca nyingĩ rĩu ĩno CBC nĩ gũtũma mwana wothe akorwo ena meciria marĩa angĩani mbeca tondũ nĩ maratũrĩinwo ũrĩa mangĩka maũndũ mangĩ ingĩaga wĩra rĩ ũmũthĩ no thiĩ ngeke atĩa no thiĩ thondeke design like that dress you are wearing gwĩ thiri tũingĩ mũno thĩinĩ wa primary tũngĩthondeka nguo ta ĩyo no understand acoka ũrĩa akauga atĩrĩrĩ niĩ rĩu tondũ ndirĩ na wĩra rĩ ngũhota atĩa gũthiĩ kũrĩma tondũ nĩ marutwo kũrĩma nĩ marutwo kũrĩma mararutwo kũrĩma makarutwo music
makarutwo languages ici akoiga ati ni ndio ndiĩ wĩra rĩ ingĩhota atĩa kwambĩrĩria kabamu gakwa tondũ marutĩtwo wĩra wa kũrĩma angĩkorwo na wĩra rĩ ingĩhota atĩa kwambĩrĩria ka business gakwa ka kwendia gũthondeka kĩna tondũ rĩu ũngĩthiĩ India if I tell you ahĩndĩ mathondekagĩra ndawa ciao thutha wa nduka ĩtagwo cottage industry thutha wa nyũmba agarũa akona atĩ tondũ ndirĩ na handũ ingĩthiĩ gũthondekera rĩ no thutha wa nyũmba no njĩke atĩa no hote gũthondeka ka business gakwa kana thondeke no nĩte ono thikũ ici ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩa matuka maingĩ kana thĩinĩ wa to business no andũ marethondekera nginya njiki no andũ magĩthondeka thabuni ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Kenyans mena idea na CBC nĩ kũmateithia atĩ ona ũngĩaga wĩra wĩna meciria CBC wona yathiathia ĩrakinya handũ mwana ũcio akondekota gũthiĩ ĩragania maita merĩ mwana ũcio ndekũhota gũthiĩ university rĩ na thima mbere rĩ araingĩrio thĩinĩ wa technology wa technical school hau ekũruta rada erute horo wa gũtuma erute maũndũ mangĩ marĩa ũrĩa cia matingĩgie and I'm telling you thĩna ũrĩa Kenyans twĩ naguo nĩ tũragirwo skills citũ maũndũ marĩa tũgĩkwĩka nĩ maninirwo in this way tũra import nginya thabuni ingĩririkana tene andũ nĩ mathondekagĩra thabuni wa gwĩthamba ũyũ twĩthambaga oh yes taiwona harĩa hĩndĩ mathabuni maya matigara no tũthabuni tũtigara mũgate kwĩ andũ mahotaga gũtũthondekania na ithuĩ nĩtweragwo twĩ cukuru ũgatũhe andũ tũikagia ũgatũnyitithania ũgatuĩka thabuni ũmwe no wona ti ũguo harĩ skill ĩngĩ ya gũthondeka thabuni ta ũcio atĩ thabuni ũcio no ũthondeke Kenyans mena idea rĩu tũrathiĩ thirikari ĩno ya Kenya ĩtũmĩte tũ import nginya tũtambaya tũra import indo tũtagĩrĩirwo kũ import tondũ rĩu rĩ niĩ no njuge koni nĩ no hote kũhota kũ encourage kĩrĩa thirikari ingiuga mareke andũ maheo chance mahote gũthondeka indo mangĩhota nĩ tũtige kũ importaga indo ciothe kuma bũrũri wa nanja otherwise Kenyans nĩ andũ ogĩ mũno magĩrĩirwo nĩ kũheo chance harĩa mangĩhota tondũ ũrĩa mangĩhota gũkũria talent yao hĩndĩ ĩrĩa twĩtwo ya Gachamba arĩ na kĩrĩa ũngĩthikĩria kũrĩa andũ mena talent nĩ ũiguĩte andũ aingĩ ciana nyingĩ cirahota gũthondeka koguo CBC ona ti kũnida white collar job nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere ona gwĩtwarĩria ithuĩ aciari ũhoro wĩgiĩ CBC na hihi ona mũndũ no njũtũtwarĩrie kũrĩa ũhoro wa ũtwĩre ũhoro wa cukuru yaku ya Bishop Mahiainĩ Schools na ũrĩa mũndũ angĩũka kũu angĩenda kũrehe mwana thĩinĩ wa kamera ya mbere na ĩkorwo nĩ mũkĩrĩ namba cia thimũ nĩgetha mũciari akeranĩrie na inyuĩ thengiũ mũno nĩ ngũcokia ngatho mũno Kameme kũhe ihinda rĩngĩ kwarĩria ũhoro wa CBC tondũ CBC mũico-inĩ ĩgatũma andũ makorwo mena mĩtugo mĩega na makorwo gũtirĩ gĩtonga na gũtirĩ mũthĩni Finland nĩkuo kũhana ũguo niĩ tũkoragwo Keno haha njĩra ya Mũrang'a macemanio ma Mũrang'a na Nyĩrĩ na tumĩte kuma Nairobi ni 55 kilometers na twĩna thukuru ĩtagwo Bishop Mahiainĩ Junior School ĩyo nĩ ya primary na Bishop Mahiainĩ Girls High School ĩyo kwanza high school nĩ twoyaga ciana nginya nĩ ngũcokia ngatho hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mwanjĩtĩkĩria njarie na ciana nĩ ikoretwo na twokire na believe it or not problem ĩrĩa ciana ikoretwo nacio nĩ tũramahe advice kũmahe counseling na kwambĩrĩria ku understand ũrĩa mahana tondũ na challenge ĩrĩa tũkoretwo nayo thĩinĩ wa ciana icio cia form 1 nĩ gũkorwo nĩ hĩndĩ wa covid maĩ aingĩ mũno maramenyete ũhoro wa boyfriend koguo rĩu tũrarũa counseling itũ rĩu tũrarũa ũhoro wa ma challenge marĩa menacio koguo na thimũ yakwa nĩ 0722 0722 30 46 14 30 46 14 0722 30 46 14 tukoragwo hau na mũngĩgua ko na mwana wĩna challenge turehere tondũ ithuĩ niĩ nĩnjĩtĩkĩtie ndirĩ mwarimũ no Ngai nĩahete kĩndũ kĩu gĩa kũhota gwĩkwenda ciana na kũhota kũmateithia nĩgetha matuĩke mũndũ yes nĩ ngatho mũno Zipora nĩ gũka ona gũtarĩria ũhoro ũyũ wa gĩthomo gĩkĩ na ngakĩhota nĩ gũtũteithia mũno makĩria na wagĩcoka rĩ ũmageithie Thank you very much. Asante sana. Muroreri wa Kameme TV we muciari kana nawe hihi urakiyuri horo wa CBC ni wakiona mabata maria egũgĩũka namo kuguo nĩ wega tukimihimbirie tugĩtirithanie nayo oginya kuria igagĩtwitira nigetha ciana citũ na uturo wao uria uragĩũka ugakorwo wi uturo mwega muno makĩria. Muroreri tuthiete na mbere o wega na ndiragĩkũririkania ndĩ na ciringi ciaku thitithĩrĩirie ũguo ciringi 150 gũkũnengereria waingira thĩinĩ wa thimũ yaku ikira pay bill ya 57031
3131 ucoke wikire pata eta wandike kiugo pata nacio mbeca wikire ciringi 100 5703131 account name wikire pata nacio ciringi ni 100 ikorwo igiguceria ciringi 150 gukunengeria kahinda gatakiri kuraihu na tukigithie na mbere ni wega ngumenyithia ati niwe andu anyu kana anarata ona aria makwendete muno no magutiganirie no na Ngai wiki wendo wake nduri mihaka akwendaga uri otarie hindi ciothe mahinda me mothe riria mundu arakuhurira thimu no wakoragwo kigwa rwimbo ruru kaba kwendwo ni Ngai rwa CBC na nigetha wamukire rwimbo ruru rutasikiza tune yaku ni kuoya thimu yaku ukahihinya *811*50# ukahihinya *811*50# ugakorwo ukigia rwimbo ruru kaba kwendwo ni Ngai rwa CBC rutasikiza tune yaku hihinya *811*50# ukorwo ukigia rwimbo ruru kaba kwendwo ni Ngai rutasikiza tune yaku kaba kwendwo ni Ngai wendo rio tabiraga mundu na kwende cokia kwe kana kumenya ugono Ngai uria takuaga ena wendo andu yengekirira kwendwo niwe kwipethana thabu njitagwo CBC naguo rwimbo rwitagwo ni kaba kwendwo ni Ngai naguo uhoro mwega ni ati ungienda rwimbo ruru rutuike skiza tune ya thimu yaku ukuhihinya *811*50# ati gwika atia uguthie thimu-ini yaku uhihinye *811*50# kaba kwendwo ni Ngai wendo rio tabira oh mako kameshika ndio kama makiria atiri rusiri kwe farita oh sorry nuko igezeka no ri akiria ndio rusiri ndo rusiri yako fire moto kama sana. pasi ya makaa Nakwambia wagwang rupucha ukaja ndio now oh ati rukuru brucha wagwang nothing agwang okay no da bitoke kasiarege by the way yeah so you understand yeah kajuga watu wasiarege Lego CBC umehemberie umenyite wega